Ni turaini ria Roysambu guku Nairobi kuria turakora James Kigondu haria rutagira wira wake wa guthondeka migemio ya nyumba mwanya mwanya. Migemio iria imuhotithagia kwiyonera uboco wake wa oro muthenya. Ugikia maitho maku no ukurukira kiria urona no haha niho thahabu ya Kigondu iri haria mathaga uboco wake wa o muthenya. Kigondu ambiriire wira uyu thutha wa gukorwo akiendekwo kwa ihinda inene na gukorwo atekuna umithio wa wira ucio. Kuma ndi munini ndakenagio ni wira wa art na ndiakinyete haru ngiciria ati onani no ndiurute no with the time passion ikeingĩha muno na ngiona no ndute wira ucio na no nyendie indo icio toni cikenagia. Thutha ucio akioya ikinya ria kwambĩrĩria wĩra ũyũ ũrĩa erutire kũgerera mũrata wake. Wĩra ũyũ nake njuge ndambĩrĩirie 2012 nĩrĩo twacemanirie na mũthuri wetagwo Isaac Muturi wa haha Zimmerman na nĩwe twakĩrutanirie wĩra nake ngĩambĩrĩria atandĩ sales wake gĩcoka rĩu gĩa advance. Kuma Kigondu oya ikinya rĩu uyu niguo wira uria umuhotithagia kwiyonera king'otore kwa ihinda. Wira uyu niguo ndutaga niguo ndihagira nyumba niguo rugamagira family yakwa na niguo thomithagia ciana nago. Ario migemio-ini yake ni ambĩrĩirie guthondeka indo ingĩ irĩ na utiganu na igakorwo irĩ na ugemu wa mwanya, indo iria arauga ni imuhotithĩtie gukinya ikinya mũtũrĩre-inĩ wake. Na Kigondu ni ahotete kuona ni athondekete mawira kuri mbeũ njithi kuria kwa ihinda rĩrĩ akiuga andĩkĩte makĩria ma andũ 5 nigetha kuhota kuhingia mabataro ma agũri a indo ciake. Wĩra ũyũ nĩ ũndeithĩtie gũkorwo ngĩandĩka andũ tondũ nĩgũtuĩka rĩrĩa ndĩna order nene nĩ njĩtaga arata arĩa ndutĩte wĩra na magoka na tũgathi na mbere na wĩra na ingĩ nĩmerutĩire through wĩra-inĩ ũyũ. Thengia wa uguo kuri mihinga acemanagia nayo wira-ini wake o ta mawira-ini maria mangi. Wa mbere kwina andu mangiaga ku understand art, so in a way kumaiguithia rimwe hakora hena thina na kaingĩ mathoko matuka ma manene mako ni hinya ku penetrate. Kigondu ari na mataro kuri mbeũ njithi matigaikarage makiugaga ati metereire mawira kana ati metereire thirikari yuke. Nĩ wega mũndũ go think out the box. Niguo gutigirira Kigondu ni ahingia mabata make na maandu ake o ta mutugo haha ni harokaga o muthenya. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.